Kwa mĩaka mĩingĩ itũra rĩa Mwalimu Farm mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ, ũnyitani wa mĩgwate na mawaganu mangĩ marĩa makoretwo magĩcokia ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ na thutha. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa waganu, thirikari ĩrĩkĩtie gwaka ceceni njerũ ya borithi mwena ũcio, itemi-inĩ rĩa kũhukia ũici na kũhe mũingĩ thayũ wa gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Kũrarĩ ũici wa ng'ombe, andũ kũnyitwo na nĩ mĩkora ĩroka na nduthi, maka kidnap andũ na makamatunya indo ciao, laptop, thimũ na mbeca, na gwakorwo gũtirarĩ inhabitable, gũtingĩraikarĩkire. Kitambo ilikuwa kwa kila wiki boma imeibiwa wanyama, lakini kwa sasa hivi hatuna such cases. Kwa pia kitambo tulikuwa na kwa station ilikuwa mbali. Ukiwa Mwalimu Farm ilikuwa inabidi uende uripoti hadi Ruiru. Mũingĩ ugĩte gũtikoretwo gwĩ gũthake magĩtarĩria ũrĩa matũraga thabarĩ-inĩ ya kũhĩtana na ekinaĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Security nĩyo first ĩtũmĩte kũndũ gũcenjia, tondũ ũtarĩ na security ũikari ndwarĩ kuo. Andũ aingĩ mena mĩgũnda magũrĩte kuma 1970s no matirenda gũikara gũkũ, tondũ mũndũ oka gũkũ nĩ ararora akona maisha make ti mega, me hatari-inĩ, ndũngĩikara na ndũngĩhoka nginya mũndũ yoketa, tondũ tũroka kuma kũndũ tofauti. Mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara ũrĩa ũrugũrĩtie ceceni ĩno njerũ ya borithi augĩte ũthii wa na mbere ũkoretwo ũcoketio na thutha nĩ waganu itũra-inĩ rĩrĩ. Okorwo nĩ andũ arĩa maroka gũkũ nĩ andũ anini mena hinya wa gwaka, ũgakora nĩ wakire nyũmba nĩ irutirwo mabati, rĩngĩ ũgakora mabundi nĩ makorirwo site matunywo indo cia kũruta wĩra. Mau nĩmo maũndũ marĩa marakoretwo magĩthumbũra andũ gũkũ, no rĩu maũndũ mau nĩ rũgano, tondũ mũndũ ũrĩa ũraka gũkũ bata nĩ ũmenyithie borithi harĩa ũrakĩra nĩgetha magaikara makĩhũraga patrol, na ũhoro ũcio wa ũici kũringana na riboti ĩrĩa twaheo na ikaria gũkũ nĩ ũcokete thĩ mũno na itũra rĩgatuĩka rĩega rĩa gũikarĩka. Hĩndĩ rĩu ũtheri wa ũthii wa na mbere nĩ ũrĩkĩtie kwarĩra mũingĩ wa gũkũ, akĩhoya mũingĩ kũnyita thirikari mbaru nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.